thiine wa gicunje giki handi na andu ega muno we arugamai mwambe mugeithanie mucie mere chonjo akiregu akirwacira ni ora ni mbe unjithi na ni wira mararuta niguo nindiroka kitungu kira kinoru mukuona ri mumunyire ni sawa twaririe reke ngwire thiine wa gicunje giki hati undu ungi ndira twanirie hamwe na mutaramu na twanirie hamwe nginya no murugamiriri wa mugunda uyu undu guku ni kundu guthaka muno haya aria maroria kana guku no rari imagine ndira bado igukura no gutha ici turaria nawe guku no rari ni kutroka twanirie hamwe nao jambo gikumburi na gitunguru giki gikurite guku tikia wara by the way ndu mahota kuona message twikia wara tamu confirmire guku ni ha location ire turi guku tu mwena wa nditugethoko haha mbere yes mwena wa rari area egwitwo Kafunge thiini wa Rari sub county na ritwa nayo getwo titagwo Peter Kimani wa Wanjiku. Peter Kimani wa Wanjiku. Yes. Na magagwita ndie na nyinyi tagwo Ngugi wa Gitene. Ngugi wa Gitene. Asante sana. Na riu wega ni wa twambe tunyitane na mutaramu wi haha ambe atwiri atiriri thiini wa wira guku thiini wa mugunda uyu ri hi uruta wira uriku na utigagirira maundu mothe ni makinyanira na njira iriku. Wira wakwa thiini wa famu ino ni kurora ni management niguo maundu maria koragwo ngirora ni horo wigie mbegu iria twahanda ni njega niguo ihinda riria turahanda ni riagiriire wira uria urarutwo ni wagiriire no kurutwo kahinda-ini kariku no urarutwo ha niguo na undu ucio ungi ni uhoro wigie riria tura spray yes menye ni kige gu spray yo na menye ni dawa yo uria ra spray yo ikuhuthirwo atia niguo kuringana na uria ngoragwo njiritwo ni mutaramu ndatai tutariria atiriri muthenya wa muthi ni ndirona aya methutha witu makigeria kuruta wira tutaririe ni wira uriku urarutwo thiini wa migunda iria yothe mwina utheru muthenya wa muthi mawira maria tukoretwo tukiruta ni kuri andu mekurutaga wira wa kugetha niguo acio nao marikia kugetha ni kuri aria nao mekurutaga wira wa gutahira gutahira ni guthereria kindu kiu niguo gikorwo ni gikorwo gigikwo akorwo nta gitunguru uguo riu kurathererio gwikare gwi gutheru niguo akorwo ni kwota gwika top dressing akorwo turendo twike top dressing ni tukwota gwika top dressing yes akorwo ni horo wigie kuhura dawa ni tukuhura dawa wegete kura tondu riria kwina ria ringi ri ndugukorwo ukihura gitunguru dawa kana ndugukorwo ukihura mumera waku dawa riria kwina ria ringi ugukorwo ukihura ria uguo hena dawa ugukorwo ki waste keri riria kwina ria ni gukoragwo na tutambi tuingi so uguo riria warikia gutheria mugunda waikara wi mutheru still no wa eliminate tutambi turia tukaga ni tondu wa ria inyuĩ mwacagũra gwĩka gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩa white gũkũria gĩkĩ kĩa white nĩkĩ bwana Kimiti ithuĩ twacagũra gukorwo tukirima gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩa white mbere nene ni gukorwo gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩingĩ andũ aingĩ moigaga nĩkĩo moĩ kĩrĩmagwo moĩ gĩtũngũrũ gĩtune uguo ithuĩ mbere nene tukamba kwaga gutua gukorwo turi a mwena ucio tondu mwena ucio githina gwe ndukiri na uingi wina uingi wa andu githina na uingi wa gitunguru ithuĩ tugacoka tukona gitunguru kia white ungithie thiini wa mwena wigi health yes gitunguru giki ni giteithagia andu a murimu wa diabetes keri gitunguru giki aroma mucamo uria wa gitunguru aroma iria yo nyenyewe gitunguru giki ni hai ona ingikunurirwo guo gaikunurirwo guo uginungire uguo ndukigwa ndukwanjia kurira ona ni ndanjia kurira ni aroma ya gitunguru uria kihana wow na noguo na tena climate yes iria iguku iratwitikiria kurima giki na gitire na mathina nakio kiuria giakwa gigakorwo atiriri no gikorwo kina aroma njega no gikorwo gigiteithia no gima mwega wa mwiri no gikorwo gikirimika gitirimitwo ni andu aingi no gikorwo thoko-ini ri gitire na mbia tugire atiriri ni kirimo biashara koguo angikorwo giki ngurima gicoke gikorwo gitigwikira muhuko wakwa biashara tiho ngukirakarira thoko ri ni fast moving wow kege kuburi giki ndeto njega no atutariria wega muno na ni njui ona twathi kuria kungi no njundo tugucemania kuo itiguo Kenya be njigwe onu we mutaramu ndeke nake njigwe nake wake atia papa wikuo wega nie ngwenda wambe ugeithie mwiroreri no twire bata wa kugia na agronomist thiini wa mugunda o wothe ukoragwo wiki gitagwo Ngugi wa Gitene nie ni ndie ngoragwo agronomist wa gukwa Muheshi na bata wa agronomist ni ku make sure murimi ucio rarima ni areka maundu uria kwagiriire na ihinda riria riagiriire niguo riu ni make sure ndiracera kwa Muheshi ngarora mugunda ngona uria kuhana na nituhotaga kuoya ikinya
tungiona ringi kwina thina ta wa thrips uguo tumenya tukua ikinya ri tungiona ringi he mumera utarathie wega tumenya ni bataraitha iriku tugwikira urimi ndwaga mathina haha na haha kuringana na thaa ici ndona gitunguru gikinyitite haha uguo ni kihutitio ni heho arimi akawaida magitaga heho no ri ithuĩ tumitaga purple blotch riria wita murimi uguthi guko kona gitunguru giaku kina thina to wa purple blotch ni tu recomendaga uhure dawa na thĩinĩ wa kũhũra dawa kaingĩ kĩrĩa gĩtũmaga twĩke follow up nĩ atĩ nĩ twendaga wĩ mũrĩmi ũgaikara ũgĩcenjagia dawa no ũkorwo nĩ ũrahũthĩra dawa njega no ũngĩaga gũikara ũgĩcenjagia nĩ ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo resistant ũguo nĩ kuga kando na kũhũra dawa nĩ twĩraga mũndũ wĩige rekondi tondũ nĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ wahũra dawa fulani no dawa ĩyo nĩ njega no wamĩcoka thutha wa ihinda fulani ũgakora dawa ndĩraruta wĩra rĩu kũringana na thĩna ũyũ wa purple blotch nĩ kũrĩ dawa tũhũraga iria cikũhotaga kũhũrana na thĩna ũcio spacing ni determinaga ukitia wekere spacing jarie gitugu kiu ni gitunguhaga spacing standard ni kuga kuma line ngina line tuga wekire inji 3 niguo kuma gitunguru ngina gitunguru tuga wekire inji igiri riu wekira spacing iyo ni kuga atiriri gitugu kiu giaku gitigatunguha ndugakorwo na tuceke tondu tuceke bado hingura thoko ijuru ri andu matiprifaga tukwaririria ningi uhoro wigi spacing ya mboga ndanaigua atiriri kuringana uria urenda mboga yaku igane spacing yaku no mwaka ukorwo kimi consider ugwiciria ati uhoro wigi maine spacing ya mboga nigetha tuhote kugia na kiongo kiria kiagirire kia mboga spacing ni yo determine kirio kona nduga kirio kona ri ni kuga kirio kona kaingi kiringana na thoko ria wa target tariu twambirire na uhoro wa mboga ungihitia unyitithanie muno ni ukara ni cigacekeha na ni ukaga thoko ningi ungihitia wikire spacing njarie ni cigatunguha muno so he thoko ira tuga at least ni thoko medium yani no hote kwendia thoko yothe twira murimi wikire spacing ya futi ĩmwe na nuthu wa futi ĩmwe na nuthu na riu weka ũguo ri ngina ndũgũkorwo na plant population ile njega tondu uria tuga kaingĩ urimi ni mathabu oria na plant population ri indo icio nyingĩ kindu ta mboga kiguragwo kuringana na wina head cigana twire hihi thacio thibinaci tugucirima atia mutaramu nigetha tugie na riri thibinaci yakinya thoko itinironeka biu nyamu ni njega spinach ni turimira mataga kuma thi uhoro wa cutworm uhoro wa ome niguo wa feeds niguo no uhoro wigie heho taru spinach ni huragwo muno ni heho riu no tukaga na dawa cia heho niguo na to dawa tondu no uhure dawa tondu no akiro dawa yothe ni ya heho ni tuka na dawa itagwo copper tuka na copper tukahura copper kaingi tuhura hingo turauga turenda kugitira no ngikoro ringi urahura copper wone riera ni ria cenjia ni tuga ni ria rituha tiga kuhura copper tondu copper tuga ni ya kugitira ndungikoro uragitira thina na ni wingirite hihi mundu angigubatara mundu angenda kwaria nawe hihi angikunyita na njira iriku namba ino yakwa ya thimu ni 0706620290 getwo ngugi wa gitene good gwiraga tuhota gutwarana nawe kahora na no kinyuthi utayenjaga reke ngwire ni wega ugakoragwo getha mundu mwega agakweta gwika atia gukwenja ndu wewe enja ukwiyenja macigo ukore haha no wenjire ha ndunenja ha wenja ha riu nikio mutaramu haha na nikio agronomist atutariria na njira huthu tukuhota kumenyita na tuhote kugia na ugira wagirire riu ri tukireke tuikirie no riu tugicokereria ri tukorwo haha kwa na muheshi atwete gutwira atiriri thibinaci nicio ici tugucirima atia tukugetha atia nona ningi tuhote kumenya atiriri cithiaga thoko citarie na njira iriku ni undu wa mana mangi maingi ni turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu.